Aikari a itura ria Raitha marokire gucina nduthi icio thutha wa ene cio aria marekwirwo nio makoretwo makinyita itemi ciiko-ini cia uici wa mahiu gwithara gukiroka gukia umuthi na gutiga inuku cia nyama na nduthi ciao thutha wa kuhithukirwo ni muingi. Kuri thaa 7 ng'ombe ni rutirwo ni ohorirwo na yarehwo na yatuika ya kura ona ndigacha ujiguire gakiania ndacoka ndageria kurumirira na ria ndunumirire ni njokire ndamikora ithinjirwo guku miti-ini. Uici wa mahiu matura-ini ma muti-ini Kahuru Injinia gatagati ka matura mangi ni thina munene ugomeire aikari a gicigo gia Kinangofu kahinda-ini ka miaka 3 mihituku. Raia ni maumirire na uingi muno tondu mena marakara muno ni tondu waria mageretwo ngero na ngwiciria ni moire ikinya na magicina nduthi icio na tuona meka uguo at least ni mageririe haria mekuhota. Muthuri wa nyumba 10 ona chifu ni makorire ikihia na raia uma na marakara maingi muno na makiuga na mundu ucio ni mekumurumirira na nigetha mamwethe tondu matingitikira o marithagie na o magoka makanyamario nio. Itura riri ritu nitugeretio maita o mana. Wa mbere ni uga kwa pastor ni gwathinjitwo haria ningi mbera bere haria haitu he ng'ombe imwe ranyititwo nekarehwo no bahati njega ni twahotire andu ni mahotire kuma na makimurika uguo aici makiura na yathecetwo haha uguo ona ru no kironde rahonia murimo ure wa manyata ni kurathinjitwo ingi kanyuge ni kurathinjitwo ingi. Muingi riu oritie maabitha a borithi kugacirithia ugitiri mwena ucio niguo gwithema na ciiko cia muingi kuoya watho moko-ini mao. Kuri andu magurite nduthi na magatua ni gukua makuaga nacio no wira wao koragwo wi wa kuiya na tondu igoti ria muingi ndaigua mauga igoti riao ni maguta na mwaki na niguo meka umuthi mauga manyita muici gutiri kundu mari mutwaraga no kibiriti na maguta. Ona gukiri uguo cifu wa itura riu Michael Gathu niikitie ritana kuri maabitha a borithi kunyitanira na muingi niguo kuhikia ciika cia wici mwena ucio. Ngumoria matikoyage watho moko-ini mao no kiria tugwika tondu kibiki imwe ni ratuika ni ramenyeka nginya mwene ni tugukinyira nginya tutigire ni twamunyita ona thame guku no tukumukinyira kuria ri ni undu ithu tutingitikiria horo wa wici na ni nguria ona ria ngiona honge ingi cia thirikari ri cituteithiririo na ni ndihoto ni rumwe ona ni wanakiona mathina ta macio uguo tuhote gukorwo tukinyita mundu ucio na aria mauma nao. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.